Rĩrĩa Kenya na mũno arĩa akũrũ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩcaya kumana na gũthegea gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19, ikundi itiganĩte cia andũ no ithiĩte na mbere gũkorwo ikĩgwatania ngwatio na njĩra ya kũheana ũteithio wa irio na indo ingĩ itiganĩte thĩinĩ wa icigo cia kĩmatũra. Gũkũ nĩ matũra-inĩ ma Gĩthũya, Kĩanjĩrũ-inĩ o ũndũ ũmwe na Ichagaki gĩcigo mbunge-inĩ kĩa Maragua, na kũrĩa Riboti Kibandi Njogu anyitanĩire na aikari nĩguo gũkorwo magĩtũngania ũteithio wa mĩtu ya ngima mbarathira 32 o ũndũ ũmwe na maski 300, ũteithio ũrĩa ũhutĩtie makĩria ma andũ 250 thĩinĩ wa icigo ici ithatũ. Thĩna mũingĩ mũno twakĩencourage mũndũ wĩna kanyamũ kanini angĩhota gũcĩa na andũ nĩ wega mũno na nĩkĩo wandĩ twĩhaha. Akĩaria thutha wa gũtongoria mũbango ũyũ, Kibandi wa Njogu nĩaugĩte ndacũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩa kũrora andũ arĩa akũrũ thĩinĩ wa icigo ici ithatũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ichagaki thutha wa kuona mahatĩkĩtwo na njĩra itiganĩte nĩ homa ĩno ya COVID-19 na kuona makĩrio na ũteithio ũrĩa makorwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ ciana ciao ũmwe ndũkoretwo ũgĩũka mũno makĩria kuona ona tuco twa ũmatho twa ciana ciao ona nĩ tũkoretwo tũhutĩtio na njĩra nene homa ĩno ya corona. Yumĩte o itũra rĩrĩ no nĩ twarorire twĩna mchungaji Ephraim tũkĩona andũ a gũkũ gwitũ nĩ makorwo mahinyĩrĩrĩkĩire na tondũ no twĩtagwo kũrĩa kũngĩ tũkona andũ arĩa angĩ ũrĩa mara support andũ arĩa ao nĩ twokire na idea ĩno tũgĩciria tukanyamũ karĩa twĩnako ti atĩ kĩrĩa atĩ nĩ indo nyingĩ tũkĩrwo nĩ ngoro tũrĩ ya kũheane, tũgĩciria kanyamũ karĩa twĩnako tũngĩteithĩrĩria andũ aitũ na particular around this time hĩndĩ ya corona nĩ ũndũ mwega. Makĩria mao arĩ ta njĩra ya gũtambia ũmenyo kũrĩ akũrũ aya igũrũ rĩgiĩ homa ĩno ya COVID-19. Kibandi nĩorĩtie akũrũ aya mathingatane na ndũmĩrĩri cia gĩthirikari na iria ikoretwo ikĩmanora harĩ ũrĩa magĩgũkorwo makĩrigĩrĩria homa-inĩ ĩno ya corona na ĩrĩa rĩu yambĩrĩirie gũkorwo ĩkĩhũra hũndi thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia kĩmatũra. Mũgaikara mwĩmite ĩmwe rĩu toguo tũikarĩire itĩ ici na nĩguo tũgerie kwĩgitĩra tondũ ona gwakorwo hihi gũtirĩ mũndũ gatũra thĩ ĩno ta ihiga rĩ, ti wega ningĩ mũndũ athiĩte na etaikarangĩte matukũ make. Akĩaria handũ-inĩ ha kanitha, Pastor Ephraim Mũirũrĩ kuma kanitha-inĩ wa Maranatha Thĩka nĩacokeirie ngatho harĩrĩria a mũbango ũyũ gũkũ oroho akĩhinyĩrĩria andũ angĩ na arĩa marĩ na ũhoti makĩria gũkorwo makĩgayana na arĩa maracaya mahinda-inĩ maya marahĩtana na homa ĩno ya COVID-19 na ĩrĩa rĩu ĩronekana ta ĩingĩrĩte thĩinĩ wa icigo cia kauntĩ. Tũrahe nĩ andũ arĩa matangĩhota kũrĩkia ibuti, nĩ arĩa akũrũ matarĩ maita maingĩ ciana nĩ ciroragwo mũno nĩ andũ arĩa anini anake nĩ mahotaga gũthiĩ kwĩmathĩra no andũ arĩa akũrũ matirĩ na hinya wa kũruta mawĩra especially ihinda rĩrĩ rĩa corona. Nao arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ nĩ magathĩrĩire gĩkundi gĩkĩ rungu rwa Riboti Kibandi Njoroge gũkũ nayo thirikari kũgerera cibũ wa itũra rĩrĩ rĩa Ichagaki ikiuga nĩ ĩkenete nĩ ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ a wendi mwega mathingatĩte mĩtaratara na ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari mũno makĩria guoka nĩ ũheani wa irio kũrĩ mũingĩ. Tũtirĩ tuona kuma coronavirus yoke tũtirĩ tuona mũndũ umĩte na thome nĩ ũndũ wa andũ arĩa nindĩ ithuĩ tũikarĩtie ũguo na koguo nĩ tũracokia ngatho mũno na tũkoiga Ngai amũrathime mũno. Mwĩ system-inĩ kana mwĩ raini-inĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda andũ magere tũteithanie na nĩguo andũ arĩa magũmĩirwo mũno makinyĩrwo nĩ kanyamũ karĩa kangĩoneka. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ichagaki Maragua kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Kamau wa Nyaguthii.